Tukimulika mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ tũgũcera thoko-inĩ ya Embulbul kaunti-inĩ ya Kajiado na thoko-inĩ ya Field Marshal Muthoni wa Kirima kaunti-inĩ ya Nyeri. Nyanya ithandũkũ rĩmwe thoko-inĩ ya Embulbul rĩrendio ciringi 5,000, thogora ũrĩa wĩikũrũkĩte kuma ciringi 14,000. Gĩtũngũrũ kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 75, karati kiro ĩmwe cikendio ciringi 70, ikũnia rĩmwe rĩkendio ciringi 9,000, minji ikũnia cikendio ciringi 10,000, waru ikũnia nĩ ciringi 3,500, nayo kabici ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Thoko-inĩ ya Field Marshal macungwa kiro ĩmwe marendio ciringi 50, itunda rĩmwe rĩa apple rĩkendio ciringi 30, coconut ĩmwe ĩkendio ciringi 100, iembe rĩkendio ciringi 30, matunda ma grapes makendio ciringi 400, matunda ma kiwi makendio ciringi 100, inanathi kiro ĩmwe rĩkendio ciringi 100, ibabai kiro ĩmwe rĩkendio ciringi 100, matunda ma dragon fruit makendio ciringi 600 o he kiro, marigũ matatũ meru makendio ciringi 1,000, thorn melon ĩmwe ĩkendio ciringi 20, kitunguu saumu kiro ĩmwe gĩkendio ciringi 380, turmeric cikendio ciringi 320 he kiro, nacio mboga mũthemba wa broccoli cikendio ciringi 160 kiro ĩmwe. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.